kwaria. Igoti nene nĩ rĩrũgamĩtie itua rĩa hau kabere rĩa kũrũgamia gĩthurano kĩa rũgamĩrĩria matinga ma Ndarugu na Theta mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Itua rĩrĩa rĩu rĩhete arĩmi mweke wa gũkinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa gĩgatiba thikũ igĩrĩ thutha wa arĩmi angĩ guothe bũrũri-inĩ gwĩcagũrĩra arũgamĩrĩria matinga mao. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Thika Florence Muchemi nĩ oigĩte mũhohi cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ arũgamĩrĩri tene a matinga maya arĩa mahandĩte cira igoti-inĩ thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ gũikio nja gĩthurano-inĩ kĩa matinga. Na aroiga director arĩa matwarĩte na arĩa marũgamĩte acio marathiĩte gũtwara cira nĩ mamũhenirie tondũ matidisclose facts iria ciarĩ ho atĩ mũbango ũrĩa wĩho ũbangĩtwo nĩ kuma magoti-inĩ maitũ na nĩ na mũtaratara ũrĩa ũkĩrĩ ho. Kũrũmĩrĩra itua rĩa Muchemi, arĩmi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro maugĩte nĩ meharĩirie kũrika ithurano-inĩ ũmũthĩ nĩguo kũihũria mathenya 7 marũgamĩrĩria matinga maya. Nĩ twetereire gĩthurano gĩkĩ na njĩra nene mũno tondũ kĩhoto kĩa mũrĩmi wa macani gĩkinyanagĩra hĩndĩ ĩrĩa athura mũtongoria ũrĩa kwenda. Mũndũ ũrĩthiaga agoka agatwĩra ũrĩa gũrathiĩ na mbere, ũrĩa marabanga mĩbango makinyĩtie ha, na mũndũ ũrĩhotaga gũtũthikĩrĩria ũrĩa tũroiga atekũrora mũndũ ũrĩa, yani kũringana na kĩwango kĩa mũrĩmi wothe, mũndũ ũkũhota kũiganania mũrĩmi wothe, iteta nĩ arĩthikagĩrĩria iteta rĩa mũkulima mothe. Mwerekera tũrenda thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani, thĩinĩ wa biacara ĩno bata nĩ mbeca, na tũtimakagio nĩ mathĩna marĩa twanona, no tũrenda andũ arĩa megũtũrehera mbeca tuone umithio thĩinĩ wa macani maitũ. Arĩmi aya maugĩte nĩ makenereire mogarũrũku marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania sekta-inĩ ya macani, makĩhoya mogarũrũku makĩria ma kũmaguna gũtabanio nĩguo kũmongerera mbeca mĩhuko-inĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũtangĩka. Ithuĩ ta arĩmi no tugire kĩhoto gĩkinyanĩrio kwĩ mũrĩmi wothe na njĩra ĩhana atĩrĩrĩ, angĩkorwo he mũndũ ũrĩtie wĩra wa kwenda gũthurwo ta director, aheo mweke ũcio athurwo nĩ andũ kũringana na wendi wao. Akĩarĩria arĩmi kĩenderio-inĩ kĩa macani itũra-inĩ rĩa Karinga, David Icohori ũretha gĩturwa kĩa director atarĩ na mũng'etheri augĩte gĩthurano kĩa ũmũthĩ gĩtigũkorwo na mĩhĩnga ta kĩa mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhetũku, kuona meharĩrĩria mothe nĩ marĩku. Ndĩmere kwĩra mũbango na twaingĩra kũrĩa nĩ tũrathiĩ tũkũhoana itĩ cia bodi tũtoimaga tũgũthura bodi ya KTDA na Kiambu nĩ kuo ngoretwo nyitĩrĩire na nĩ tũkĩaria na director tũreka no metĩkĩre nginya gũtũcokia thĩinĩ wa itĩ icio. Twĩna mwĩhoko director arĩa megũthurwo nĩ megũtindĩka reform iria itigarĩte na thirikari nĩ tũranyitanĩra maũndũ maingĩ nĩgetha tũtiganane na team board makĩria mena makĩria manene makĩria gũtigĩrĩra nĩ meka ũhoro wa marketing na ũhoro wa market gũtwara mũno tu expert ũhoro wa market. Icoho oho ugĩte ũnyitanĩri-inĩ na thirikari, rũhonge rwa KTDA no rũgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mogarũrũku matiganĩte ma kuongerera arĩmi mbeca hamwe na mweri gwetha thoko na kũnyihia thogora wa gũthĩa macani. Mũthia arĩmi kuma matinga-inĩ ma Ndarugu na Theta nĩ merĩgĩrĩirwo kũrika gĩthurano-inĩ kĩao mũthenya wa rũciũ, makĩrĩgĩrĩrwo gũcagũra atongoria arĩa mekũmatwara ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa wathani. Kuma itũra-inĩ rĩa Karinga, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.